Yo, that's a boy. Tonya is the kingpin of Mount Kenya region. Yeah, ko makadama gatondo ariri. Kigo kira daruma gukiega biu. Ni kiiho. Tu ni kyo kali kihoreri. Bawe taka kiiho. Tu ni kyo kali kiega biu. Eishige. Tonaga thegere no. Murahuhu. Ginya ide mo gede kana ru de raga de bagede ka vasi ya baibu. Jugaru na diko so kwa lia maudu ma siasa. Yuka gede ka gai neri to ya hinya. Ati I can do everything. Do Christ who gives me strength. Comment ka bere ka okira te. Ati we me hau. Kiri ko hatiriri. Ora pupua. Kiri ko kinya vasi ya baibu. Na ni ora igwa gothie pupu. Ya da inya. Maudu ma ndagera irio ri. Ni wandu aya ni maraiga atiriri. Maherete. Nwe maudu maria mundu na makamumakia. Awa methuire mukonyo. Na ni ndiramera nginya mamu wanyu ni mukurino matigakorwo ni mwethuire mukonyo. Mukurino cio no othoirie na mahoya. Maito muthoni. Maito muthoni wae. Na nwe ndonaga maundu ginya gatwekia no gutwekia ni kuru ni kuraga muthuri tani. Hinya uyu tukwaragereria wa Mandasu. Ucio kwanja wambite ugathira. Nende maracoka. Nende marajema. Kwa umbali. Nende urathoa. Nende marajema kwa umbali manyamu mau waweta. Mate manoka biu. De kameme de la monera group ukugite. Ona mundu tuonaga ndamatigite matiamurite muno ri. Ni itha wa Juni. Ucio maka ni kuongereka mongagirika. Maka mathi opposite. Ni muhothi wa Idi. Wewe akirumo ni athi yake ona gicunji. Ni ndari ndatheri uguo. Waumaga na kiiho. Ni mana kiiho. Na gitarara. Ndathi muthiri ona irio ndingiria. Maroria terere. Ati kwani kwa Tonya na ni mtu mzima hakuwa anajua jokes, ati ilikuwa jokes. Joke ile koko ni kule kiiho kia joke. Ni ari itheru. Wene wona kiiho itheru. Kiiho kihatuka na gacui. Kiiho no kire joke koko wiga ni itheru. Wati ari itheru ni ari au. No, on a very serious note. Tondu ane matuma urenge Mandasu. Magikunyururia na riu ni maherete. Ona maraiga hujui jokes daddy atoretwo nginya kababa. Na riu ni moete moko iguru. Kiugo kire oigire ate ugukwo riu ni matindikitwo muno ndonona nginya muthuru ateire tu ni mararugama makeururia na igana ate ni bei ya ri Christmas Offer. Na maraiga ate ni wewe withuite mukonyo. Tuone wako guikara na haha mbere. Tondu riu aka twi muharati umwe ri. Ni ithuothe. Ni ithuothe. Totale bureni. Totile bureni. Wotire we nayo. Ni ithuothe riu. Turakamona mai mahehu. Ndire na fresh ani na mutikai. Ciothe ni undu umwe. Yes, zero grazing. Gutire. Ona munyaka uria magire naguo ri. Ni kurenga Mandasu thutha uyu we wathiete mbere. Riu maroka haria ndoire. Ende maratatia. Ndageragia kinyozero wa uji power. Ukumanyita ogeni atia muharate-ini makamona mai mahehu. Ngomera karibu mucie. Zoea. Ngomera karibu.
Maigire haria ma kwaje ni tondu riu ni menyerete ri no we moli ehutagio mukamwe karuga ni menyerete ukomera atia ngomera momiririe mukamo maene mahehu gutire maguta kwina maguta gutire na gutire bureni mukamia ratwira mataciara kama kuya kamenda kame ateke mukamia ratwira mataciara gutire maguta akakamata kame ng'ombe kageria kurugama na mutwe akabatania nayo yagaragaria ari oro nyone ndarekia Yatuha. Nirona mundu abatanĩtie mukamo ng'ombe robete na mutwe arakamana gikorora nduramahe kamwĩhoko gutire atonye koma rucio atiriri mukamia arakama bottom up nakoraka moginya ndegwa atonye koma Na ikuma kindu. Good night. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbe TV ngwĩraga hana mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwamũrwo wa Kĩmani rĩu nĩ ndereti gĩtuĩkĩte ya gwĩtrend ona gwĩtrend makĩria nĩ yake Gatonyo wa Mbũgua mũtangathi wĩ gatũ kuma Kameme FM thutha wake mũtumia wake ũrĩa arakiugire nĩ magĩtiganĩte hau gabere gũgĩũka na kuga nĩ aragĩbatara ũteithio tondũ nĩ magĩtiganĩte no ũhoro wa kũmakania ũragĩtuĩka Gatonyo nĩ wagĩtigĩirwo ciana na nĩ wagĩcireraga andũ magakiũrania atĩrĩrĩ hihi ũteithio agĩtũmagĩrwo wake na ndarakĩrera nĩ mawoni marĩa makũnganĩtwo nĩ mũno nĩ andũ ta ũrĩa ngũgũthomera mawoni mao tũkona haha Wangari akauga atĩrĩrĩ it was not his wife he's talking about 2022 tikikaga nĩguo magĩtiganire kana nĩ atĩa ũngĩ haha auga atĩrĩrĩ uongo nũgũ ni wewe ũngĩ akauga atĩrĩrĩ tunajua hii ni handwriting ya nani hii akaunti yako haiongei mambo ya ukweli unalinganisha maneno akiro kigohari takogweta Immaculate akauga atĩrĩrĩ Bazu mwenyewe wachana na huyo move on na mwenye akona yeye Ogawetwo Jane Kanini akauga atĩrĩrĩ hii Kenya stress ni kujitakia mwenyewe Ogawetwo ha DJ Chris akauga atĩrĩrĩ Gatonyo is a vibe in such a way anti-mediocrity akauga atĩrĩrĩ this was a politic I hope Gatonyo does not fall into the trap of responding agĩtarwo harĩa Ogawetwo haha Kariuki akauga atĩrĩrĩ ile imenichekesha ni ile siku nilishingia wewe ukimwia inanitaewa ule akimaanisha hali ogwa